mamuruta nigetha mamwendie nigetha ameherere nigetha ciiraniro icio arotire itigakinyanire nigetha kiroto giake kiehere na kihotome na kihije ona mamwendia kuri Ishumaeli. Ngai ari ro hamwe nake. Ikeno ni kumenya atiriri kugacira ti muingi wa indo oni gukorwo twi hamwe na Mwathani. Haleluya, murathime wa Jehova. Ni gikeno gukorwo twi hamwe nigetha tugane mugate wa muoyo muhiu umete mariko-ini ma Jehova. Nitwiciritie horo wa ciiraniro cia Ngai uria iri ciama, ciiraniro cia Ngai irehaga ugaruruku, ciiraniro cia Ngai iratumire ona ariu a ithe na Juthubu makimuikia githima-ini gikorwo gitari na mai, gikorwo king'aritio na mamuruta nigetha mamwendie nigetha ameherere nigetha ciiraniro icio arotire itigakinyanire nigetha kiroto giake kiehere na kihotome na kihije ona mamwendia kuri Ishumaeli. Ngai ari ro hamwe nake. Ikeno ni kumenya atiriri kugacira ti muingi wa indo oni gukorwo twi hamwe na Mwathani tawire ni mugaciri. Tuguthoma kiugo kia Mwathani kuma ibuku ria kiambiriria 39 kamuhari ka mbere na ga keri. Genesis 39 1 and 2. Narere Juthubu ni ikurukire o ginya bururi wa Misiri nake Potifaru mu Misiri omwe wa nene a Firauni umurugamiriri wa arangiri a Firauni akimugura kuma kuri Ishumaeli acio mamutwarite kuo. Nake Jehova ari hamwe na Juthubu nake akigacira na agitura nyumba-ini ya mu Misiri ucio mwathi wake. Tondu Jehova ari hamwe nake akigacira keitohoe. Twaguthathia ntwagutia Ngai mutura moyo watwendete nayo domenene. Thengi tondu wa gutukomania twi hamwe turathime na utwaririo mundu na rita riake o haria turi turirikanie ntubataretio muno niwe. Riri ni rihari turia witikio ni undu wa Yesu Kristo Mwathani na muhonokia witu. Amen. Turia tukugite arithe na Juthubu makimwendia tondu ameherera na thiiri itea ciao itikagia na mweke wa kuinamirira giake tondu ndari hamwe nao. Athie wendo rio nagio ni ithe na kuria atwaraga riboti na timamu na ithe akamwenda o muno uhoro ucio ndugukorwo wiho tondu ni athiete na agathio biu. No riri muheani wa kiraniro na mumurathimi matwaranire hamwe nake tondu ndatigirwo tondu Ngai uria tuhoyaga ndakoragwo hereirwo gakingi ta ng'ondu irarithio hau thome. Ngai ndakoragwo handu hamwe, akoragwo kundu guothe. Na Juthubu akiumagarania hamwe nake na magigitwarana. Koguo undu wa mbere ni wega wikare umenyete o hari uri mukwiriri kiraniro mukurathimi mwi hamwe nake. Nake Ngai ucio hingagia ciiraniro o hari uri ni agucihingia. Koguo gikeno ni kumenya wi hamwe na mukwiriri kiraniro, wi hamwe na mukuhei kiroto, wi hamwe na mukuhotithia na muhingithia wa kiraniro kiria kwirire. Ucio wari undu wa mbere. Na tondu mari hamwe na Mwathani ri maandiko magatwira akigacira. Twiciragia kugacira ni kugia na ithaka, kugacira ni kugia na mbia nyingi bengi kana kabeti gagaturaga kahuhitite. Ini uria kena noti nyingi cia ngiri ona riria utari no ugacirite tondu kugacira ri ti wingi wa indo, kugacira ti waramu wa indo ciaku, kugacira ni gutwarana hamwe na Mwathani. Koguo hau uri nyumba nini kana nene ni ugacirite
wina mbia no tari no ugashirite, wina ũgima wa mwĩrĩ na wĩ mũrwaru no ugashirite, ũthinĩkanĩtio no teithĩtio ũrĩ o mũgacĩru tondũ mwĩ hamwe na Mwathani. Koguo kũgacĩra rĩ ti indo iria itũrigicĩirie itũmaga tũgacĩre, nĩ ithuĩ tũtũmaga indo iria itũrigicĩirie igacĩre. Na koguo rĩ Juthubu o harĩa athire nĩ agacagĩra tondũ ti harĩa arĩ nĩ ũrĩa marĩ nake. Gũkũririkania kĩroko kĩa ũmũthĩ, o hau ũrĩ wĩ hamwe na Mwathani rĩ nĩ ũgacĩrĩte, ti tondũ wĩ mũtongu kana tondũ wĩ mũthĩni, no nĩ tondũ mwĩ hamwe na Ngai. Gũtwarana na Mwathani rĩ nĩ gũtũmaga tũgacĩre. Ona Juthubu arĩ ngombo atarĩ mũcara nĩ agacĩrĩte, na akĩgacĩra o wega na akĩendeka, na nyũmba ya mũmwathi ĩkĩrathimwo tondũ wake gũkorwo arĩ kuo. Ũcio nĩ ũndũ wa gatatũ, marĩa matũthiũrũrũkĩirie rĩ magĩrĩire kũgarũrũka tondũ twĩho, ti ithuĩ tũgarũrũke tondũ wa marĩa matũrigicĩirie. No tũrigicĩirio nĩ maũndũ maritũ ma mũtũrĩre, ma mũtugo. Maũndũ macio me mothe matiagĩrĩire gũtũma tũgarũrũke, twagĩrĩire kũmagarũra. Juthubu akĩgarũra, na akĩgarũra wega biũ nginya mũtumia wa mũmwathi akĩmwĩrirĩria, nake akiuga atĩrĩrĩ, ingĩkĩhota atĩa gwĩka ũũ, njĩhĩrie Ngai. Koguo ona harĩa arĩ, ona arĩ ngombo, no endaga gũteithia Ngai tondũ Ngai nĩ atũmaga agacĩre. O harĩa arĩ nĩ endaga gũtũma Ngai atũgĩre, nĩ endaga gũteithia Mwathani. Koguo nawe o hau ũrĩ teithia Ngai. Ona igĩrĩrwo kĩgenyo ndaigana kũgũagũa, ona ikio njera na agĩikara mĩaka mĩingĩ kuo, arĩ o kũu no agacĩrire. Na Ngai akĩmũhingũrĩra mĩeke na mĩrango nginya akĩreherwo ndungata cia Firaũni moho hamwe nao, nĩgetha we agĩe na mweke. Mokire njera nĩgetha agĩe na mweke wa kuma kuo. Koguo nawe o hau ũrĩ harĩ ũndũ ũgũka nĩgetha ũtũme we ume hau ũrĩ ũkinyũkie ũthiĩ hau hangĩ, tondũ mũkwĩrĩri mwĩ hamwe nake na ũrĩa augĩte no mũhaka hahinge. Koguo kĩroko kĩa ũmũthĩ ikara ũkenete na ũcanjamũkĩte, ũkĩmenyaga wĩ mũgacĩru, ũkĩmenyaga wĩ mũrathime, ũkĩmenyaga mwĩ hamwe na mũkwĩrĩri na ndacenjagia, ndagarũrũkaga na ndahenanagia. Koguo gũtwarana na Mwathani he bata. Ona woneka na maitho ma mũndũ tũregerera maũndũ matangĩgocithia Ngai, o hau noho Mwathani egũtũmanĩra, na nĩgetha ũkinyũkie ũthiĩ hau hangĩ ume njera. Tondũ kũgacĩra gwaku rĩ kũringana na ũrĩa Ngai akwĩrĩire, kũringana na ũrĩa itĩĩa icio ingĩ ikũinamĩrĩra gĩaku, no mũhaka ũhoro ũcio hinge. Ona wĩ njera, ona wĩ muohe, ikara ũkĩmenyaga hau ũrĩ ndũgũtũra ho, ndũgũtũra thĩna-inĩ, ndũgũtũra ũthinĩkanĩtio, ndũgũtũra ũmenetwo, ndũgũtũra ũtakwendeka, ndũgũtũra ũkĩonekaga nĩwe mũthĩni, ndũgũtũra ũkĩonagwo nĩwe ũtarĩ kĩene, tondũ Mwathani nĩ aratũmana njera-inĩ ĩyo wohetwo ume, nĩgetha kĩĩranĩro gĩake kĩhinge, nĩgetha ũrĩa akwĩrire ũkinyanĩre, kĩmwĩrĩgĩrĩre no mwĩhoke, no thiage ta mũndũ mũgacĩru wĩhokete Ngai. Ndũkanetikĩre marĩa matũrigicĩirie matũme atĩ nĩmo maratũma ũmenyeke. No kũmenyeka tondũ wĩ wa Ngai, nake nĩ ahingagia ciĩranĩro ciitũ. Ngai mwene tha na mwene ũtugi tũrathime na ũtuĩke wega twagũthaithama, na wĩtikĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ ũgĩtũririkanagia tũrĩ agacĩru tondũ wa gũkorwo tũrĩ aku. Tũtiragacĩra tondũ wa kũgĩa mbia kana gĩthomo, tũtiragacĩra tondũ wa kũrĩma na kĩo na kũrĩithia mũno, no tũragacĩra tondũ twĩ hamwe nawe o harĩa tũrĩ, o harĩa tũrĩ in our station of life tũrĩ agacĩru tondũ presence yaku ĩrĩ hamwe na ithuĩ. Kĩigue ihoya rĩrĩ tũgũkũhoya na wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen.
ni ugashirite tondu mwi hamwe na Mwathani. Na riu no kumuneana ngumuneana moko-ini ma Ngai. Ngai ucio mwene hinya wothe arotura murathimite na mutugite. Ngai ucio mwene uhotani wothe arotura twaranite hamwe na inyui nigetha atume mugacagire maundu-ini me mothe, na kuo kugacira kuu guthii na mbere na kumuohora na kumuhingura. Kirathimo giki ni kianyu na aria mwendanite nao riu ningi nginya tene ona tene. Amen. O hariori tondu mwina Mwathani ni ugacira.